budgetary allocations ri mundu ni araigua hena ka difference supplementary budget ndiretia muno yes reke tuge ciana ndi nari muciri mundu ni araigua yes omenya ciana ri especially we have good numbers we are aturahingia watho wa Ngai you know kids work like this kabereri nikaheagwo a lot of undivided attention yes ona mwana ariraga oro uguo everybody okera atige ore othe wikaga atia wikaga kona nikaguragirwo ri andu aya riu the upwardly mobile millennials and the Gen Zs amaya makuru ni ukora heka device maguraga aconnect go bedroom ya mwana na living room mwana abangwe ukaigua kari na wiriko atengera yes mugatengera kundu kuriku na mukorana how inyuothe ucio ni first born kwa muheshimiwa yes no yoragwo riri ai kaka undu rita ria mbere uguo hau ni andu mahitanaga muthuri na mutumia mamenye mwana ekuga dada kana ekuga mama yes na gaciana ithio tutiamenya tuga akiugo kire kumbe by the way twakaikuona kio ni giaturi twagira kidogo baba na mami tondu ciana nini iria cie rugongo ri matiga baba mauga dada yes Leo ciana oria ciathi cingihite ri noguo urialaizaga ureri naguo ni garama yes so you don't give it very much keenness no thirinagira muno yes ni ko oregeretie kidogo igaka mbere ri kwate hakige ko rugari hanini uguo ri inyuere muhuragira both your parents compare ki notes ati ni rarira no rugari ndona githwa githuri ekurite ki ngigite ne kohetwo matumbe komai roci ni akorwe Rĩu ti ya dibul one au ni homani yes na gutira bakirora kana getoro everyone does that nyoaka uboria dia komire ki muno no kaiga karaho inyuro-ini ikane karahuya Leo ndo ndage understand horo ari unyita kahora kaiga karahu ya karahuya tulionake mathaa manana gatare kinya karagamba yes moka mahuthite as you increase your resource in children yes ore family na ndanduka yes kwajorogia riu wa kambere ucoke rutu twakeri gatatu ri ugie matha yes toke tweto ingaingi yes ragura nui wa mbere akirekia gitiuguo akirugamia ekoro huri yuruhi na gemi tebeya akioya video ni kila mtu wenyu beo no thia kumwa video agatenika ta akoro akimenya yes agatenika ogeterera udeka 10 rakeriri mukira oro mukiwa kauga mam ikari rio oyo kadi kwanza the third bonds tunauga ha memeragia ta ndavivi ni kwirigia makoma mahana makunu yes you wake up they were not there yesterday today they are yes ciana third bond ona matagithambagio ihinda iraihu by the time they are in class 1 class 2 they are upwardly mobile wana ati kwerigie ona mwana ucio akigua kuna hokagira furana akegirira we mwene kwaja rugongo ndabatara kwirwo you see one when you are third born you have deputy parents yes first born wanyu ni makoronaga yes close range no ngenda kumenya kana ni ga third born hau uguo ri roraga kuitwo ni muru wa nyina kana mware wa nyina uria kenyitiriire mukamatire kana kurumanio kana sonave ni karumagia wega ati acuke kau atiera wenyitire gako koi ako ati tufetio ni first born ni second born
Riu ona gakuitwo eto bibinde. Bibinde. Kagomanĩtie moko ũũ. Na maitho-inĩ. Kegũthĩte nginya safety belt. Riu kogokagio karo ũũ. Mũgakui one mbere. Kagũthiĩ kire. Ona ndĩrona. Ũthiaga waigua wana torogera speed rĩ. Ũgakarũkia atige gũkũmbĩra maitho. Riu gagagũita. Gakũrũmirie. Kamenya ndagĩka o yothe. Yes. No gatamũre thĩ. No akurumanio. Na thora tũ maita marĩa maingĩ rĩ. Kuma thandi boni rũgongo rĩ. Nĩo rĩu waikagio sturu ĩyo nĩyo baby walk. Ĩkurumanĩtio. Yes. Atahũkia hau thĩinĩ. Waikio hau. You figure it out. Wĩbange. Yes. Woneka nĩ ũragarũra ũkamenyeka we nĩ wagimara. Ici tũ fast ball na rũgongo rĩ. Wona nginya kaheo tũirio kanjia kwĩhe tũirio. Kaheo tũirio gathire tu hau nja. Hakagĩa mũndũ wa gũ stand guard amũrorere ngũkũ. Kamũtunye. Thandi boni ũtindaga gĩkĩ. Ũtiga mũrũe na ngũkũ. Yes. Na ũrarũa na ngũkũ nyau na kagite kanyu. Na gũtirĩ mũndũ wĩna ruo. Rĩu ona nĩ mamenyaga kũrĩa irio manyitĩte igũrũ. Karũmũ gacokia igũrũ. Na mũndũ ũrakĩra rũĩ. Yes. Yes. Kua thandi boni. Ona makĩohwo cuka matirĩ habunjo. Nĩ fast ball rĩu mũtumia kana mũirĩtu ainamĩrĩra ũũ rĩ. Nĩ waikagia mũgongo. Akanjia kwerera. Thandi boni agĩikio guoko in position. Guoko kũmwe igũrũ, gũkũ ũngĩ nĩguo gũcamũka kĩ? Na thĩ. Yes. Andĩte na cuka. Ciana. By the time you are doing your fourth born there, at least fourth born agĩũka mũrĩa kũrakũrũ rĩ, nĩ amũririkanagia karĩa ka mbere. Karĩa ka mbere. It's like a TBT. Yes. Ĩkaga tũmaũndũ tũrĩa mũtarahota ta kũinamĩra rungu rwa metha. Yes. Gatũma ũkogera iratũ rungu rwa rĩrĩ. Yes. No thandi boni. Nĩ kwĩringia. Ona ũiguaga nĩ ahikire akinya mĩaka. Ndatindanagĩrwo. Kaigua waire meko. Ndũĩ. Na ndukũ icio. Mwayanie na Kĩmani. Kĩmani rĩ. Thandi boni wona okorwo nĩ mwanake rĩ. Ũigua orio. Ono ndĩrona mwĩ nake gũkũ. Mamu nĩwe tweciria twanjia mũciĩ nake. Nginya nĩ ahikanĩrie na nyina ndoĩ. Yes. Thaa ikamia gatia ndagĩka 26 mĩtambo-inĩ ya